Mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa mabengi no mathiĩte na mbere na kũhanĩka ũrĩa ũtheri wa tekinoronjĩ njerũ ũrathiĩ na mbere na kũhĩmbĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Kũrũmĩrĩra ũndũ ũyũ, bengi ya Credit rĩu nĩ ĩkinyĩte ikinya rĩmwe mbere thutha wa kũrugũria mũtambo mwerũ ũrĩa rĩu ũgũkorwo ũkĩhũthia maũndũ o ũndũ ũmwe na kũhũra njeki ahũri biacara na njĩra nene. Nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩhe customer ũhũthũ wa kũruta biacara, onakorwo nĩ kũrĩha. Ta rĩu andũ aya marutaga biacara Kenya makĩrĩhaga mabũrũri marĩa mangĩ ta China na kũ na kũ, mũtambo ũyũ nĩ ũrahũthia maũndũ macio nĩgetha customer magakorwo makĩrĩha na ũhũthũ makĩria. Rĩu ahũthĩri a motungata bengi-inĩ ĩno nĩ marĩkoragwo makĩhota kwamũkĩra ndũmĩrĩri ciegemainie na akaunti ciao kĩũmbe, itemi-inĩ rĩa kũhukia ũici na wĩkinaĩ ũrĩa ũtabanagio kũgerera tekinoronjĩ, kuona mũtambo ũyũ rĩu nĩ ũrĩkoragwo ũkĩnyitithanio na mĩtambo ĩngĩ ta mũtambo wa mabengi mothe wa PesaLink. Mũtambo ũyũ nĩ ũtestĩtwo, ũgekĩrwo standard cia igũrũ mũno nĩ ũndũ wa security, na ũgakorwo nginya nĩ ũrahota kũmenyithia customer transaction iria ciothe cirathiĩ thĩinĩ wa akaunti yake, na tũkongerera igũrũ wa mũtambo ũyũ maũndũ ma customer gũkorwo authentication ya customer ĩgakorwo ĩ igũrũ. Ona ũhoro ũyũ ũgĩthiaga na mbere, bengi ĩno no yonanĩtie wendi mũnene harĩ kũrũngwo kwa watho ũrĩa wĩrĩga kũhetũkio nĩ mbunge wa kũgũithia marĩhi ma njoherera kũrĩ ngombo iria iheanagwo nĩ mabengi, akiuga matikoretwo makĩhota kũheana ngombo, kuona ningĩ ahũri biacara nini onao no makoretwo mahatĩte gĩterenge-inĩ gĩkĩ.